Uyu nake etagwo Man Saimo na nĩ aruta ciringi 5,000 mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Mwaseo ingi we kibetiki nunenga masikio tata thank you, asanteni sana. Nije njĩtagwo Man Saimo na ngoragwo kũrĩa gwa Kameme na nyambe nginyie ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kũrĩ family ya mũndũ ũgwĩtwo Nepstar mũhiko. Muthenya ũngĩ ndĩreririe andũ anga nĩ niĩ rĩu ũtigarĩte mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno thĩinĩ wa media na ngwĩciria aini aingĩ nĩndĩkĩmonete na mũndũ ta mũhiko tũkoretwo nake ihinda iraihu mũno thĩinĩ wa wũini, na ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu aratũhete, na nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria ona nĩ ũndũ wa ũguo tũkĩte nĩ ũndũ wa kũmũnyitĩrĩra. Ngai arathime family ya mũndũ ũgwĩtwo mũhiko na tukiuge maundu mothe ni ma Mwathani. Asanteni sana and God bless. Thank you. Tuhurire Man Saimo rũhĩ rwega. Na rĩu na gĩtĩo na ngĩkorwo nĩ ume ũhe ndagĩka o nini twambe tũthomerwo rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo mũhiko, na ũrĩa ũgũtũthomera rũgano nĩ mũrata wake wa hakuhĩ ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you muno nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria ona gweterera nginya ndagĩka ĩyo. Thank you muno mũrata wakwa Bishop JJ Gĩtahi. Ngai akũrathime tondũ no aragĩria ngoro nyingĩ na wĩ mũciari na mũreri ndarĩ thoni. Nĩ akunyangaga agakũma na agakania tondũ nake nĩ arehaga irio. No watũtindĩka mũno watũhatĩka noguo watũhatĩka noguo wanatũhe irio. Tũtigũkũria baba, tũgũgũciara tũkũrere wega ũrĩa ũngĩenda tũkũrere. Ngore gũthoma rũgano rwa mũrata wakwa mũhiko Nepstar tondũ njũĩ mathaa nĩ makinyire ma kũinũka nĩgetha tũmuohore na ndĩmwĩre mũnyitĩrĩre mũndũ na family ĩno yake tondũ nĩ mũndũ wĩna ũrata na andũ aingĩ. Ndeugire mũthenya ũngĩ naguo nderie karangũira mũndũ wothe ũkũrehe kĩndũ kwa mũhiko aingĩ maroka gũkũ kũrĩha thirĩ tondũ gũtirĩ mũndũ mũhiko atarĩ ahutia maica make arĩa othe anacemania nao. Tiga tu Samido wa njĩra ndarĩ amuona na ndaconoka mũno kũrigwo Samido agire kũmenya mũhiko rĩ no nĩ mĩhang'o ya kũhang'io nĩ akaku. Niĩ ndiĩtigagĩra thigari iria njeke, nĩ ndĩ mbia cia kũhaka thigari nĩ ngũmũhaka. Okay, rũgano rwa mũtigaire Nepstar mũhiko Ndaiga Gatang'a Ndaiga gũciarwo. Mũtigaire Nepstar mũhiko Ndaiga Gatang'a aciarirwo mwaka-inĩ wa March kana mweri wa 3 mweri 18 mwaka wa 1969 1969 Nyeri County, Gĩkondi location, Mũkango village. Aciarirwo arĩ mwana wa gatano nĩ aciari yake mũtigaire Anthony Ndaiga mũhiko na Lydia Wanjirũ Ndaiga. Aciaranĩirwo na mũtigaire Bernice Wangeci, Esther Wambui, Mere Wangui, David mũhiko, Francis Wanjohi, Kabo Ndaiga, Eustace Wokabi na Hashon Ndegwa. Eutychus Ndogo ararĩ mama wa ciana ta Edwin Mwaura, Anton Ndaiga, David mũhiko, Gerard Mwaniki, Dennis Gĩthĩnji na angĩ aingĩ. Ararĩ guka wa ciana nyingĩ. Gĩthomo. Mũtigaire Gatang'a Ndaiga ambĩrĩirie gĩthomo cukuru wa Kaharo Primary mwaka wa 1977. Nĩ athomire nginya kĩrathi kĩa 7 mwaka-inĩ wa 1983. Nĩ athire cukuru wa Chinga Boys High School na akĩrĩkia kĩrathi gĩa 4. Nĩ athire form 5 and 6 cukuru-inĩ o ũcio. Wĩra kũrĩ mwaka-inĩ wa 1999 1990 nĩ athire Machakos Teachers Training College na agĩtuĩka mwarimũ o kũu Machakos County. O agĩthomaga no ainaga na mwaka wa 1994 nĩguo atigire wĩra wa warimũ na agĩtuĩka mũini wa nyĩmbo cia kũinĩra Ngai mahinda o mothe, nĩ kuga full time. Na ainire nyĩmbo cikũmenyekana mũno ta Mĩrĩ nĩ Mahũa, Mwatũ wa Ngoma, Ndũhe Maĩ, Mwarĩ wa Millionaire, Matua Mangĩ, He Mbia Baba, Honeymoon,
Madam Stone chukuchuku tinie wonire baba nĩ ndoka nĩ wega baba na ingĩ nyingĩ nĩ manyitanagira na gĩkundi kĩa Gospel Nation gĩtongoretio nĩ Mũhĩko Nebuster, Simon Njoroge kana Mjoro na Elijah Mira. No ainĩte korabo na aini ta Mũigai wa Njoroge, Bishop JJ, Elijah Mira, Samirongo, Daniel Kabori na aini aingĩ ararĩ baba wa aini aingĩ. Kanitha nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ kanitha-inĩ wa Catholic arĩ mũnini, agĩthiĩ kanitha wa AIPCA nĩyo ED, na mwisho agĩthiĩ kanitha wa Priesthood Fellowship kwa Bishop JJ Gĩtahi. Ndwari mũtigaire Gatanga Ndaiga nĩ anyitirwo nĩ mũrimũ wa cukari na pressure, na kũrĩ mwaka wa 2015 nĩ akomire Kenyatta National Hospital na akĩigua wega. Kũrĩ mũthenya wa Tuesday ũtukũ nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ kũhaica gwa pressure na akĩgũthwo nĩ stroke, na Wednesday thaa 10 cia ũtukũ akĩguthũkio thibitarĩ ya Gatũndũ kũrĩa ahurũkire o mũthenya o ũcio. Ahurũka ena ũkũrũ wa mĩaka 54 54 years. Nĩ Ngai wa mũheanire Nebuster Mũhĩko, nawe wa mũcokera rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atiga ciana 4 na tũcũkũrũ tũingĩ. Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Thank you. Asanti. Tuhũrĩre Mũigai wa Njoroge rũhĩ rwega.